Mabraine ma madaraka mwaka-ini uyu umwe wa maundu maria president athanire kuri thirikari cia kaunti ni kurihojoria na kambuni motungata maria maheanite kuri kaunti ciao onjoria aria makoretwo magikaya ni kwaga kurihwo kwa ihinda iraya. Pay and settle all pending bills that do not have audit queries on or before the end of the current financial year. Thire wothe uria kaunti ici koretwo naguo ni mbeca itanyiire ciringi bilioni 100 no na thutha wa kwamukira kigina kia muthia kia mwaka wa 2018-2019 thiri uyu nduigana kwenyenyio na nginyanagia na riu tuingirite mwaka ungi wa kigina kaunti 15 irerikana ona itironania gaceneni ga kuriha mathire maya undu uria utumite mukana wa kuimwo mbeca kurekererio. Hamwe na kaunti iria ihutĩtio ni Nairobi, Kirinyaga, Tharaka Nithi, Machakos, Mombasa na Kiambu, kaunti iria koretwo na ngucanio cia utongoria. Atongoria amwe kuma kaunti-inĩ ici makiuga no makuriha mathire maya. And the pending bills are historical. Ni muĩ mathire maingĩ nĩ ma tene na gũtirĩ ũĩ mwega na mũru na nĩkĩo gũtarĩ ũrenda gũkuruhanio namo. Koguo rĩ nĩ nginyagia guoya wa marĩa matoĩkaine wambe ũhũrano naguo. Kwaga ũguo ona mukana wa president ndugukorwo uri wa bata. The fear of unknown is sorted out. Hari kaunti 47, kaunti 12 tu nocio ciambĩrĩirie kuriha mathire maya. Hamwe na kaunti cia Laikipia, Nyandarua, Nyeri, Kajiado na Makueni. Wona tariki 1 Dithemba ya kinyeria kaunti ici tarihite mathire maya thina ni ati gutire kigina cikwamukira kuma kuri thirikari nene o nginyagia ciambe cirehe mukana uria urutitwo ni ruhonge rwa kigina guku bururi-ini. Kuri mathire makoretwo na ciuria na magavana makauga matikwamba kumariha nginyagia mambe mathuthurio. Gukinyeria riu gukirikana kuri kaunti itari irathondeka kamiti cia guthuthuria macira megie mathire maya undu uria meritwo meke na maheane riboti na ihenya utoria kwahotekeka. Ndagikeno turathiaba twina ndawa mibuko ni mathina aria tukoretwo namo ni uria tutwaritwo ni bengi tuga ti kwega urona bururi wagire mbeca ciaga piu kwira go thirikari ni ena mehia ni amangavana maregire gukariha ma contractor ndungimenya mendaga ugeka ate na mbeca ici. Kuringana na ruhonge rwa kigina kaunti ikoretwo ikiagarara watho na njira ya gucerithiria marihi maria mamahe motungata na magekora magitahwo ni aria mamakombeire mbeca niguo makinyanirie motungata maya. Undu uria urerikana ati ni umwe wa maundu maria maracokia bururi na thutha. Girifo Otera, Inooro TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.